Tharĩkĩra ya muthenya wa Juma itũra-inĩ rĩa Salama kaunti-inĩ ya Lamu nĩ rirumũrĩte ndereti ĩgiĩ ũhagũku wa ũgitĩri ũrĩa wonekete gũthiĩ na mbere na gwĩthegea na makĩria mweri-inĩ wa gatandatũ. Kaunti cia Lamu, Garissa, Wajir na Mandera ikionekana kũhutio na njĩra nene, kũrĩa andũ matanyihĩire 28 makuĩte kuma mwambĩrĩrio wa mwaka ũyũ. Tharĩkĩro ya mbere mweri ũyũ tũrĩ wa gatandatũ yahanĩkire tarĩki 3 itũra-inĩ rĩa Orogare kaunti-inĩ ya Wajir, kũrĩa mũndũ ũmwe oragirwo na mĩtambo ya thimũ ĩgĩthũkangio nĩ itoi. Thikũ 10 thutha ũcio, abithaa ana na mbũtũ ya KDF nĩmakuire thutha wa ngari yao kũranga nduthũki itũra-inĩ rĩa Buthei mũhaka-inĩ wa kaunti ya Lamu na Garissa. Mũtitũ-inĩ wa Witu ũrĩa wĩ kaunti-inĩ ya Lamu, maabithaa atatũ a mbũtũ ya KDF nĩmakuire thutha wa ngari yao kũranga nduthũki rĩrĩa mathiaga kũhonokia aruna ao a mbũtũ ya GSU kambĩ-inĩ ya Padaguo tarĩki 14 mweri ũyũ. Thikũ 2 thutha ũcio, andũ atatũ nĩmakuire thutha wa ngari yao kũranga nduthũki barabara-inĩ ya Banasi gũthiĩ Lamu kaunti-inĩ ya Mandera. Tharĩkĩra ica ikuhĩ irahanĩkire itũra-inĩ rĩa Salama kaunti-inĩ ya Lamu, kũrĩa andũ 5 marakuire thutha wa itoi kũhithũkĩra mĩciĩ yao na kũmundia mwaki hwaĩ wa tarĩki 25 mweri ũyũ. Ona kũrĩ ũguo, ici ticio tharĩko cia mbere kũhanĩka, kuona mweri-inĩ wa Januari andũ matanyihĩire 9 nĩmoragirwo kaunti-inĩ cia Garissa na Lamu. Gũkinyĩria rĩu andũ matanyihĩire 29 nĩmoragĩtwo tharĩkĩro-inĩ ici. Minister wa mĩhaka Ihinda akiuga nĩmegũtigĩrĩra mahukia ciĩko ta ici na njĩra ciothe. We are ready and we are investing to buy equipment in the next 3 months that will help even deter the IEDs the terror groups are using. We are buying more sophisticated APCs. We will buy more other equipment in the war against terror. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Wajir wa Wajir.